Toma cukuru ri ni twathiaga na ku mugunda tugathie gwetha mboga oko ni ngo na ki ni ndandora kana ni guku ni guku riu Murang'a guku Murang'a muthenya umwe ri nie ngikiuga reke ngerie kumuthitura kumuthitura ni thekagia na ni urona mundu ucio kuriga kiu githeko giake tigia kawaida na ni ndirajoku ngona ni aretikira kinjira kari gani na ni ndurite ngwetereire ni we ni kuma bebe-ini ni mundu tu mabebe-ini ni mundu mwambania game ni ambiriria riu tugithie mucii Wazi kuigua wega. Ndukina gakiubu gaku. Ona ndire na gakiubu. No kou. Ni riko. Motiko gwira thaburia. Kiubu ne baadaye. Ni riko. Mwambaririe riko. Twambaririe riko. Iguru ya mahiga. Kacionane. Hau neho ndakiambĩrĩria gathabarĩ. Rĩu rĩ nĩ mũgũtiga tugutiga ndathie cukuru riu hindi o wiho riu ni kuonana biu hakuyo muthenya tondu menyo kina energy ningire na energy ndi mwanake munini huana ni murahuthira CD gutire ona ndio kinya horo ucio kai no we ni mundu mugima tondu ari kiri mukuru hanini kungira kyo tereme mwana wene ni reke ndereme mwana wene tugicoka cukuru twahinga thukuru ri woragio ri hingari ndoragia ndiri hingari ndia twahingire ndoka mucito muthi ngikora araingatirwo ira urezia ngoigwa uru atia arakingatirwo niki riu ngiuria ngirwo riu ri kuratuikaga nita arari na ihu njigarite oguo ri ngiona no ri ino na to ndra ino na tetari ya kuria aca ni ya kurithia ino ni ya kurithia no ngikiona asanga ona murata we ri ti muru riu hau tu ngikiambiriria ku befriend murata we tukirathi kimwe riu ri murata wa mu befriend ni getha ki riu tondu ni ndona riu uyu ri murata we ni ndona ena qualities ni mundu ungireithio riu uria wenda ri wenda murata we ndenda murata we okay no we murata we ni urite tondu uyu ni ndona uyu wa kuria uyu murata we ri ni urite ni ndite no ndona aca Java do you ever ira thino tarathira Thank you very much ugacokia ngatho cia manyamura twina CEO wa Mavahui Safaris kuhana atia utire na uru no murathio ro wega no turathio wega riu ri kire gatuma ngwita ha tukoretwo tukira andu uhoro wigie gukorwo magicera kundu kubuku tene especially kahindine gaka ga Christmas hi muramabangira ta Mavahui Safaris tariu ithui ni turabangira andu thabari cia nanja yani nja ya bururi kundu ta Malaysia Bali Singapore you know Zanzibar kuria Cape Town na bado guku Kenya ni turamatwara kundu ta you know Mombasa Diani Masai Mara na Nyuki you know all those places ugira customers ya Mavahui atia kiringienda ndimere ni riri angikorwo ni urabanga gutwara family yaku kana aciari yaku kana ciana kana murata you know mwaje kubuku tene mutigatengere riria gutukire so thank you ogu turakwira ogu tukwira ukite confirm ati thie na be na kubuku tondu wathi na be ukoro kibuku tene noguo wina advantage ya ukoro gika maundu macio mothe hurathimu 0718 na maundu maku mothe ni magicotetwo na njira njega thank you very much for coming asante sana Thank you ndakugeithia mwirori wakwa njoke kunyutia ogeni thini wa tafari ta muthenya umuthi ni mweko wakwa ni thina mbokoro kigacira thini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na no urathi na mbe na kwiharia ni tondu wa Christmas thina mbe na kugeithia ngwire Merry Christmas ndina mwihoko na kirigirwo ati maundu maku mothe ni mekwagirira na Christmas yaku ni guguthakarira na maundu maku mothe ni megutika maukoro makigacira Nije togo wa Karaja MC mubui wa bare ya marigo rata makire mwe kumagia maka wa Golden Palm ngoda Golden Palm maka mwega muno ngiko huruke na family na rata kuni kudu guthaka come one day one time nigetha wone maundu na mothe tukwiraga
tukurehagera tafaria cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukurehagera maundu mari tondu mako makira thiini wa uturo kuna ndangi moka kuitura guku kuna ndangi moka ukena guku kio nikio gitumaga twitwothe muri family taru Christmas ino ni tukorwo tuna mubango witagwo adapt one family for Christmas tukoigania ati ithuĩ ta family tugucokanirira na tuhutie miture ya andu ingi muno na njira ya kumahethi guku eko no twe mutu umwe no twe maguta no twe thabuni kuringana na ngai akurathimite uge ni kuri family kuri Christmas ntondu waku we have been doing this for the last 5 years ona mwaka uyu no tuguthi na mbere ko tukihe andu ingi thi guku o turangaye gututeithiriria ayo ngai ni akurathimite no hote gutu support thini wa project ino tu support kwa tuke namba citu iria cira tukathini wa screen ni yaku muthenya wa wiki no gutuko tukiana thi guku kugo tuikirie mutu umwe mitu iri mitu itatu ni gatuko tukihutia miture ya andu ingi muno na ngai ni agututeithia na maundu mothe ni megutuika ma ukora makigacira na ngai akurathime ukihariria gwika uguo ngakunyita organithi wa tafari tu muthenya muthi thengi ruto ndagwitikira gusubscribe na gushare na gucomment cokagia ngatho cia manya muno iyo no njira imwe tumite maundu mothe matuike ma ukora makigacira na tuthi na mbere gukorwo tugikinyanira hindi ino ya Christmas kakege karo ciro thiini waku na tuthi na mbere ko tugitambia wega wa Kristo kuri andu aria angi tondu ni mission iria ngai atuheire tuthi na mbere ko tugika karibu sana thank you very much ugacokia ngatho cia manya muno tondu wa gwitikira kunyitana hamwe na ithui ni tucokagia ngatho cia mwanya karibu sana thank you muno uhoro waku na mwega muno karibu guku witu kwa muria ni twiragira ni ndimuragira muno na ni ndimwendete ni wiragira tafarira citu ni njoragira tafarira cianyu ni tukenaga muno hindi tukugia na muthuri ugwitikira guko ni tondu maita maingi muno percentage ne muno ya ndare wituraga ni atumia ni horo ama nducoke tuone mundurume wina nderu cia hoiti igacoka ningi cigagocie cia hoiti wakiona ngai akiri orokuo ni horo ama na ngai no mwihokeku muno mahindi ni me mothe na tugacokia ngatho cia mwanya muno karibu sana thank you muno magwitaga atia nie manjitaga Cega wa Mwangi na demucera wa bare icangere witu ni Murang'a kwanyu ni Murang'a mwena uriku witu ni Murang'a Mugoiri wa tiri Mugoiri wa no riu niwekirirwo rami na mugoiri ucio unge naguo ni gwa cucu tondu ona ndana no we interview kuu uguo Mugwanyoni Mugwanyoni kuu kiharu mubunge wakuo ni a very good friend of mine twamenyanie nake ona atari arugama giti na magongona make maingi muno ni ngoro DMC ndana uguo so ni tukiri gatu gaku moro tene no wega uguo na ndamenyanio nake ni Jimmy Kagoni they are good friends mathomaga hamwe na maikara kumwe ni andu ni mwanake uria mwaceraga nake gicagi riu niguo makoretwo makuranitie no wega uguo na Kang'ata ni arata uguo na ndamenyire governor kwetukira Kagoni ngimenya na Maura senator uyu government spokesperson kwetukira Kagoni riu ni ngigia andu ingi muno no wega uguo no akigwo na ndirio kau ndaigwa na ndireka nawe mwaki na ndi akuandikire oro riu ri wiga guciarirwo niku ni njereirwo Nairobi ni Bontau ngarererwo Nairobi part of it ngacoka nyundu wa nguga ni waganu wari mundu mwaganu ngikura no wega guku twenda mundu wakaria ma igwire mundu ngiriga handu ati kamundu kau tikega ni kombani ngukia kombana njike ati urenda njike uraigwa uria nduraga njugaga tiguo guo kae ni mundu uri kuzi waroka kwigathiriria ni mwega gutiri andu wega ithuĩ kwa mũrĩ tugaga atiriri ithuothe turabatara tha cia ngai niguo ithuothe tutiri andu wega ni kumatha tumatha na ngai no ngai atuigwĩrĩire tha tutiri andu wega ni uhoro wa ma riu ngikirerwo riu mathi waganu niki weka kwagana tu no riu hindi yo tugikora ni twari aganu uko ni kuiya kana niki kido wikaski ndari kahi kanini no ciana cia Nairobi ri ni makoragwo na exposure nene muno na ndagiciarirwo Dandora riu andu aria twaceraga nao ri actually most of them ni makuire ni moragirwo ni kuiya nona riu mai mamu akiona mwana oni eguthuka akindwara Murang'a gicagi gwe cucu riu to ni wambitie tukora ni ndambiririe tukora ni ndamenya kinyo horo wa tuiritu wina miaka igana ndari na miaka less than 10 years reke juge miaka 8 ni urarunda
Ndirarũnda no nĩ ndiramenya. Ũhoro wĩ naguo. Ũhoro ndĩ naguo. Nĩ mũthenya wa ndũrũme gũthĩnjwo tarĩ wakinya. Ĩni. Rĩu akĩona rĩu ũyũ mũndũ. Na no ikinya rĩu ndĩrambĩrĩria ko kinya nĩ mũciĩ. Ũkona okorwo nĩ ciringi 10 nĩ ciora. Na wona rĩu akĩona mũndũ ũyũ nĩ ekũra. Tondũ nĩ tondũ wa environment. Nĩ ũndũ wa environment na andũ arĩa tũraciarana. Nĩ ndĩ wĩ class kĩ? Ndĩ natharĩ. Okay. Ningĩ ndĩ natharĩ ngĩrĩ ka baby class kũu ũguo. Rĩu my mom nake she was very strict. My mom nĩ ahũra. Na tiga nĩ kũhũrwo reke ngwĩre. Niona ndigwĩcia nĩ ingĩrĩ muoyo mũno. Nĩ mbaraga gũtindĩkaga gũtindĩka. Nĩ biũ. Biũ na nĩyo yanicapire. Kinya ũrĩa ũmũthĩ hana. Rĩu agĩgũtwara gĩcagi. Akĩndwara gĩcagi. Twagĩthiĩ gĩcagi ngĩgĩthiĩ enroll thukuru. Ngĩthoma thukuru 1 na 2 na 3. 4 ngĩgĩthiĩ boarding. Okay. Mamu wanyu akĩona nĩ wega gũtware boarding. Magĩkĩndwara boarding mena my dad. Ngĩgĩthiĩ boarding. Ngĩgĩthoma wega. Ngĩgĩka class 8 ngĩkĩhĩtũka. Nĩ ũkũrĩkia class 8? Okay. Na ngĩkĩhĩtũka. Ngĩthiĩ high school. No rĩu haha primary rĩ, nĩ ndathiĩ na waganu ũcio. No ũraiya? Ndiraiya. Ona ti wĩici ũcio nĩ rĩrĩ. No okorwo tuge nĩ watũmwo kĩndũ nĩ mũkũrũ. Ũgwĩkĩra ciakeki thĩinĩ wa mbeca icio watũmwo. Nĩ okorwo nĩ ũguo rĩu waganu wakorwo okorwo nĩ cukari ngathi ngarĩa cukari. Na rau ngauga ndirĩte na nĩ arona gũkũ. Okorwo nĩ mũgate ndarutaga gĩkĩ gĩa gatagatĩ. Ũkaũkunĩka. Ũgetua matikũmenya. Nĩ magetua matikũmenya. Ndatũmwo kĩndũ ngathi. Ũgacoka ũkaiga wenderio ũguo. Nyenderio ũguo. Ndatumwo gathiĩ ngagũra thambutha ngahe ihĩ. Rĩu ihĩ rĩu nĩ ciamenyaga ciatinda cinyumĩte thutha. Tondũ nĩ ciramenya twĩ nacio citikwaga kanyama. Nawe wainũka kũnogorwo? Cia kũnogorwo atia buana. Ngũhũrwo ũru mũno. No rĩu twakinya class 7 class 8 ngĩhonoka. Na kĩrĩa gĩatũmire honoke twathomaga na Mwai. Paul Mwai. Paul Mwai. Twathomaga nake. Wĩkĩra primary? Primary. Rĩu tũkĩambĩrĩria kũina nake, gũtungaga nyĩmbo, ngĩona ũhonokio nĩ mwega we. Tũgĩkĩrĩkia high school, mũndũ agĩgĩthiĩ make. Ka high school nĩ warĩkia wega ũtarĩ na waganu? Primary. High school ndathiĩ rĩ, ndĩrĩ o mũhonoku rĩ, tondũ no ũmũthĩ tũngĩcemania na andũ high school manjĩtaga pastor. Ngĩgĩthiĩ ndĩ mũhonoku nĩ ndarĩ kwaya master cukuru high school. Form 1 yarĩ njega, form 2 rĩ ngĩkĩmenya ndeto ĩno ũhonokio rĩ. Ũkĩmenya ngwacĩ ci rungu rwa mĩrĩo? Ngĩmenya ngwacĩ rungu rwa mĩrĩo. Nĩ ũkwenjera? Nĩ ngwenjera. Ke mwana ũyũ akĩende. Mwana wakĩrutwo ndandora atwarwo mũgoi wa tĩri rĩ. Mwana egũkena atĩa? Karĩ mixed school? Ti mixed school. Arĩ mũruti witũ wa wĩra. Mũirĩtu? Rĩu nĩ ndathiaga ũguo agathekathekia. Rĩu wainũka mũciĩ? Wainũka mũciĩ holiday, ndainũka mũciĩ agathekathekia. Agathekathekia. Ngĩona rĩu haha rĩ, rĩu ndiamenyete. We ndũramenya? Reke ngwĩre. Mwekorire atĩa mũthenya wa mbere? Niĩ rĩ, tuma cukuru rĩ, nĩ twathiaga na kũu mũgũnda. Tũgathiĩ gwetha mboga. Okorwo nĩ ngũ na kĩ. Nĩ ndandora kana nĩ gũkũ? Nĩ gũkũ rĩu Mũrang'a, gũkũ Mũrang'a. Mũthenya ũmwe rĩ, niĩ ngĩkiuga reke ngerie. Kũmũthitũra? Kũmũthitũra. Tondũ nĩ athekathekagia na nĩ ũrona mũndũ ũcio kũringaga kĩu gĩtheko gĩake ti gĩa kawaida. Na nĩ ndĩranjoku ngona nĩ aretĩkĩra. Akĩnjĩra karĩ kĩ? Karĩ gani? Karĩ gani. Na niĩ nĩ ndũrĩte ngwetereire. Nĩ we. Nĩ kũu mabebe-inĩ? Nĩ rĩu ti mabebe-inĩ. Nĩ mũno nĩ mwambania? Nĩ twambania, game nĩ yambĩrĩria. Rĩu tũgĩthiĩ mũciĩ. Wacia kũigua wega. Ndũkĩrĩ na gakiumbu gaku? Ona ndirĩ na gakiumbu. No kũu? Nĩ riko. Mũtikũgwĩra thaburia? Kiumbu nĩ baadaye. Nĩ riko. Mwambanĩrĩirie riko? Twambanĩrĩirie riko. Igũrũ rĩa mahiga? Igũrũ rĩa mahiga.
reke cionane hau niho ndakiambĩrĩirie gathabarĩ rĩu rĩ nĩ mũgũtiga tũgũtiga ndathiĩ cukuru atirĩrĩ rĩu hĩndĩ ĩyo wĩho rĩu nĩ kuonana rĩu kuonana biũ hakuhĩ o mũthenya tondũ menyo kĩna energy ningĩ rĩ na energy ndĩ mwanake mũnini huana nĩ mũrahũthĩra CD gũtirĩ ona ndiũ kinya ũhoro ũcio no we nĩ mũndũ mũgima tondũ arĩ kĩrĩ mũkũrũ hanini kũngĩra kĩo tereme mwana wene niĩ reke ndereme mwana wene tũgĩcoka cukuru twahinga thukuru rĩngĩ woragia ũrĩ hinga rĩ ndoragia ndĩrĩ hinga rĩ rĩrĩa twahingire ndoka mũciĩ ta ũmũthĩ ngĩkora araingatirwo ira ũreciria ngũigua ũru atĩa arakingatirwo nĩkĩ rĩu ngĩũria ngĩrwo rĩu rĩ kũratuĩkaga nĩ ta ararĩ na ihu ngĩũria ihu rĩu ndirĩ sure ona ũmũthĩ ũyũ kana ihu rĩu rĩarĩ rĩakwa kana ti rĩakwa kana rĩarĩ rĩa mũndũ ũngĩ rĩu ona ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndamenya we ndwamwethire ndiamwethire tondũ ndarĩ mũnini arĩ wana gũkũ na Rumoro arĩ mũirĩtu mũnini ko ndiũĩ arehetwo nĩ my dad ndirĩthi kũmwĩra wĩ hau na wahirirwo ihu etagwo wa mũyũ nĩ mwana wa form 2 etagwo wa mũyũ rĩu niĩ ngĩkĩrĩkia cukuru form 4 no rĩu nĩ ũgũtiga ũhoro ũyũ tondũ wakĩũmenya ũhoro nĩ ndatiga rĩu ndacoka kũũcokera ndarĩkia form 4 okay ndarĩkia form 4 rĩu nĩguo ndacoka ngĩcokerera rĩu ngĩonana na rĩu hĩndĩ ĩyo tũhiki twakĩrĩ tũingĩ ndũkĩrĩ okuo gũkũ icagi-inĩ na kĩna kĩu nĩ tũingĩ I love your genuine mwĩrore nĩkĩo ngwĩraga atĩrĩ we need people who are genuine. You know, there are people who fake like these things do not exist. Yes. That is what is called That life. is, yes. That is life. Yeah, that is life. That is life. Any. Rĩu gũkũ rĩu nĩ kũmanga rĩu. Rĩu gũkũ nĩ kũmanga rĩu Nairobi ndĩkũ rĩu andũ nĩ mokire. No ndwarĩ na nderu hĩndĩ ĩyo. Aca rĩu ndiakĩrĩ na nderu hĩndĩ ĩyo. Ndarĩ kamwana kanini. Rĩu no ndwakiumire ũhirĩte mũndũ ihu. Aca. Ngai no mwega. Ngai nĩ mwega tondũ niĩ. Nĩguo ũrekĩra Ngai waganu ici. Arĩguo njĩraga mũtumia wakwa ngamwĩra niĩ gũtirĩ mũndũ ũngiuma na kũu ũge. Aca no ngocio. Koguo nĩ ũkorwo mũ prepare psychologically. She knows. Okay. Nĩoĩ. Rĩu rĩ warĩkia rĩu form 4 nĩ gũcoka Dandora. Rĩu ndarĩkia form 4 rĩ ngĩkĩambĩrĩria ngĩka driving ngĩka computer ngĩetereire gũgĩthiĩ campus. Okay. Nĩ ũkũhĩtũka wega. Nĩ ngũhĩtũka wega. Rĩu nĩguo ndagĩcokire ngĩthiĩ college. Na ngĩka food production. Tondũ niĩ ndĩ chef by profession. Chef. Ũguo nĩguo we wendete. Yes. Ona mũhiki to ũgĩkoroga ũrakoroga irio. No. No mũhiki ũrakoroga naguo. Rĩu kwanja ũrĩa mendete kũrugĩrwo. Ĩni. Rĩu nĩ ũkũrĩkia. Nĩ ngũrĩkia. Na Ngai nĩ mwega ngĩkĩrĩkia. Na ngĩkĩona wĩra ndiagĩikarire mũno. Nĩ kuona wĩra mũkawa-inĩ. Nĩ nguona wĩra mũkawa-inĩ. Niĩ kĩrĩa gĩatũmire nyende wĩra wa mĩkawa tondũ guka arĩ mũndũ wa hoteli na arĩ general manager gũkũ gwa Gĩthũngũri Lilian Towers. Rĩu nĩ ndonaga rĩu maũndũ marĩa areka rĩu ndĩ mwana rĩu ngĩgĩa na passion. Rĩu immediately ndarĩkia college ngĩgĩthiĩ attachment ya kĩndũ mĩeri 3 ngĩcoka ngĩkĩona wĩra. Okay. Rĩu rĩ wona wĩra rĩ nĩ gũgĩtindĩka naguo. Wĩra ngĩkĩruta kinya last year mweri wa gatatũ nĩguo ndĩratigire wĩra. Waikara kwa mĩaka igana? Kuma 2011. Kuma 2011. Kuma 2011. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũcoka ndigua bata wa gweta handũ wahikanirie. Rĩu ndagĩthiĩ college rĩ tũgĩthiĩ tũgĩgĩcemania na mũirĩtu. Classmate ũrĩa rĩu mũgĩthiaga gũthoma ũguo mũgĩkima ũguo ngĩona kahiki we no we nĩ ũmenye tondũ nĩ ũgĩte na experience nĩ ũkũhota gũthima. Nĩ ngũthima. Arũme maigaga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ya kũrĩa na ya kũrĩithia. You know I always say ndĩmohĩgagia ũguo nĩ kũrĩ ya kũrĩa na ya kũrĩithia. Ũkĩona ĩno nĩ ya kũrĩithia. Ona ndambĩte kuona ya kũrĩa.
Ara na beta kora. Kama kawaida. Ai, jigarete oguo ri. Ngiona no ri. Ino na to ndra ino na tetari ya kuria. Aca. Ni ya kurithia. Ino ni ya kurithia no. Ngikiona acanga ona murata we ri ti muru. Riu hau tu ngikiambiriria ko befriend murata we. Tukirathi kimwe. Riu ri murata wa mu befriend ni getha ki. Riu tona ni ndona riu uyu ri. Murata we ni ndona ena qualities ni mundu ongereithio. Riu uria wenda ri wenda murata we. Ndenda murata we. Okay. No uyu murata we ni urite. Tondu uyu ni ndona uyu wa kuria uyu murata we ri. Ni urite. Ni ndite no ndona aca. Jova do you ever ira the no tarathira. Hey, Riu ndona aca. Uyu kuringana uria qualities iria ndirona haha ri. Iria ndirenda ciina uria. No uria twi ndugu ni uyu. No uria twi ndugu ni uyu. Ona uria ndiamwendete. Tondu riu ni uri he uria uigua mundu akiingia tumiario kirathi ukona aca. Na riu tondu kuringana uria as much as ndari mwaganu ri ni ndiare mundu vulgar. No na kuigua kwi andu marumanaga ukaigua mundu ucio ni vulgar. Riu ngaigua riu aca. Riu ndimenyerete maundu ta macio tondu my mom was very strict. No riu ngikimbo befriend ngiona mundu ucio ti mundu muru, mundu tungihota gutwarana gathabari nake. Na within no time ni ndagikitie mbuthi. Okay, catch up. Tugituika arata. Mieri iganona. Na ngikimwira riu ni ndaigua ni ndakwenda. Na I don't mind. Hindi ucio ndugutamura. Ucio riu ndikwamba gutamura. By the way, you know as we andingi muno undu mwe twenda kwira ndungi andingi muno hindi ya mundu atungana mundu arenda wa kuikia ri maita maingi ni akoragwo so patient with that person. Yes, very patient. And you know what, if you are dating somebody, if you are a woman, before you give in, take time. Ni horo ama. Itago time is the test of everything. Of course, yes. Aiko mundu ucio hau ni tondu waku no egwikara. No egwikara ndeguthie. Kana umunengere kana wae kumunengera no egwikara uguo. So for the first time rindu ambe uria muri ni horo wa maini. No ndugagikare muno ni. Ndugagikara ningi muno ningi ndiakirire maraigu muno. No gukinya itura itheru. Ndigukinya itura itheru. Itura rigikiagira biu. Na arata kwa makanjiraga haha munene haha ndukaume. She has the qualities of a very good wife. Na Ngai ni mwega. Let me also advise the people that watch us that he undu Ngai akoragwo mbite mundurume that you can be able to separate a wife from girls. Exactly. Ona mangiaro raini haha uguo. Ni uhoro ama. Mare raini uguo. Mundu ero thura muri ungituika mutumia. By the look yako muro uguo. First instance you kumenya. Yes. No, of course she's not the most beautiful. Yes. But inside that person moro ano uguo. Yes. He undu iguaga. He undu iguaga. Yes. Riu ni ngikiona riu ni woyo. Na Ngai ni mwega. Tondu ni akingirire box yakwa. Na tugituika riu turaikara riu araikara haha na ni ndiraikara haha. Na tugigithoma wega. Ni ukota gutiga ithako na murata we. Riu murata we riu ni ndatigana nake fiu riu ndirenda horo ucio. Na unfortunately ona murata we ndarikirie cukuru. Tondu nona riu ni ndonete ni mundu ari into drugs. And later on I came to learn ona kinya ni athire kwa strip club. Naona strip club ni kuria mundu marutaga nguo. Kuria marutaga nguo makaina. Okay. Naona we wanathie. Naona ndanathie. Ndanona. Ndanona. Mundu ranjiraga atirire. This life is for the living. To be sincere, ni ndidathie. To be sincere. No hena murata wakwa ranjiraga atirire. Ona ni no nyende guthie kuona. Akire kuona. Ni ndiyonere uguo ndidathie. Wiyonere uguo. Ona juice irakire town. Ni. We tauni he cirare juzi mari nagira tauni he kurathirukaga maundu mau riu ri tugikihituka wega. By the way nie twi nake ni ithuĩ twatongoretie kirathi gitu riu uyu riu fiancé now my wife ni ithuĩ twatongoretie kirathi gitu na andu mauga tutingitongoria to riu ni marakiona riu ni tukiendanire to riu ni ndakiuma cukuru kuria ndagikaraga hostel ngigikombara nyumba
muikarani nake muikaranie nake riu nie ndakihikanirie ndi college nie bururi uyu ngai ni waku oe tondu mwana wene ni woya mwana wene ndiroya no amuiga gwaku ndamuiga gwakwa koguo turauma gwitu tugathie kirathi ni mwahikania ni twahikania mwe students na gutiri mundu toy na gutiri kinyari muothe ni moy no cio ndangihutio ni mundu ndangiaririo ni mundu ni mwamenyete ni mwahikania kana ni ni twakimenyete ni to ni ndafilaga this is what I want I have chosen her no can decide ni mwega na make decision juri atiri riu ri mugwikate mutikagie mwana season ino kana no gwibanga reke njugio na gwibanga no maundu ni maingi ona gutiamenya uhoro wa gwibanga tondu riu mwaka wa muico ri au niho riu akigeririe ihu no ni akurikia first born son ni akurikia twarikirie July agiciara December aguno ni hega na ni mwahitukia kigerio na ni twahitukire ni twahitukire riu ni mwambia gwikarania ona tutinambia gwikaranie tondu riu ri nona riu turi arutwo ni ndirite andu aitu mundu we ni my mom na cucu ni ukumera acio ni mayo tondu riu cucu agioka ri agoka ngurira kanyama haria Murang'a na akona ndoka na kairitu tondu wi Murang'a hindi yo tondu ndakiri haha uguo Murang'a University College haria uguo haria rugongo mwiko mwikara Murang'a town twaikaraga haria hakuhi na cukuru hau uguo my mom kiharo cucu ni agundehera kanyama my mom ni agundehera kanyama riu koguo ni marona ndena muhiki na matiatindirira ni marakinjuria ngakimerehe ni girlfriend yakwa na makamwenda muno ni arahota kuingirana nao ni araingirana nao wega biu riu twarikie cukuru ri riu thina wari munene muno tondu ni agithie thibitari na aumite kwao mucii na nie ni ndamua wona uma thibitari ndegucoka kwao riu ndirarigwo ngwira my dad atia na tondu we ndoyo horo no mathe ni oi mathe ndenda kwira muthe riu mathe riu niwe ndatumire riu ngimwira riu no mwaka wire muthe na nona riu ni ndarikia riu ni ndi wira agigithia kiadimitwo thibitari riu kokere na andu ao na riu ithuĩ tugithie na my mom muthe okire kumenya ndagika ya muico ati kwina mundu wi thibitari na akirehe thina muno akiuga wagire kunjira nyundu wake to ni ari na labor pain ni alibire for long akija ko ni ujirire ri tondu athire Murang'a ko ni ujirire ri ni tungimutwaririe thibitari njega na ndangire na labor pains icio experience mwana tugikiheo mwana kahi mugiciara muthuri uyu tugiciara muthuri uyu na ni egukena na tugikiaria riu mutumia riu ngikimuruta thibitari tugithie nake gwitu mucii twathie gwitu nake mucii twagikaranga hanini ni ndagicoka wira ndona riu ndegugikara mucii agikara mucii kindu mieri 3 tigo ndagikomborire nyumba tugikiambiria gwikarania ta muthuri na mutumia that is back 20 that is 2011 yes 2011 in April niguo twagithamire gwitu officially tukiambiria gwikarania riu ta muthuri na mutumia na nietikirika na mwana agiciarwo mwana healthy mwana mwega na ndakiri na issues na muri onake mutumia ucio no muthi na turi onake kinyo muthi almost 14 to 15 years yes ona twoka nake oh that's beautiful twoka nake no ndakiendete maundu ma we respect her privacy yes mwana witu agigikura nake ni agethie ni andikwo wira Intercontinental riu turakiruta wira twi nake ni ndiraruta wira kuria ndiraruta nake aruta wira Intercontinental muthenya umwe mwana witu na mieri 9 ri tugicamania nake tauni tumite wira mwana wanyu mutumia wakwa riu riu mwana ni akuririe mieri 9 tugicamania na mutumia wakwa Nairobi nyumite wira na akiumite wira so we did some coffee na tugikinuka no akinjira mwana ucio ri mwana ucio ni arona ena fever mwana wanyu mwana ngimuria urona fever egikorwo ikosetwo niki akinjira riu ri
ndĩreciria nĩ magego. You know now we are first time parents. Yes. Tũtiũĩ. Rĩu ona akĩoria rĩ akerwo rĩu mwana akĩruta magego rĩ. Nĩ akoragwo na fever. Twakinya mũciĩ ngĩmwĩra rĩu rĩ tũtikĩgũre ndawa ya fever ĩ. Tuone. Na tũkĩgũra ndawa. Tũgĩthiĩ mũciĩ mwana he's very dull. Na arĩ kana gakenu karathi na iti katarĩ na maũndũ maingĩ. Rĩu nĩ mwana notice mwana wanyu nĩ ambia gũcoka na thutha. Nĩ ambia gũcoka na thutha. He's very dull. Ona ndarangenera ũrĩa angenagĩrĩra. Oi. Rĩu ngĩkiuga rĩu reke akĩnyue ndawa tuone rũciũ ũrĩa agagĩũkĩra. Na tũgĩkĩũria mũirĩtu mwana atinda atĩa, akiuga atinda wega no nĩ fever ĩyo na nĩ atinda akĩrĩra. Na ndararĩa. Mwana agĩkĩnyua ndawa tũgĩkoma. Niĩ kĩndũ thaa 10 cia ũtukũ rĩ ngĩigua mũgambo very weird. Ngĩthiĩ gũkĩria mũtumia rĩ ngĩkoma. Ngoma nĩ mũru. Ngĩthiĩ kũmũkĩria tondũ niĩ nĩ ndaigua very weird kĩrĩa thauti. Ngĩkoma ngĩnyitwo nĩ gatoro. Ngwĩciria ndanyitwo nĩ gatoro kĩndũ for an hour tondũ okagĩra 5. Ngĩigua ngĩrigwo nĩkĩ gũthiĩ kũrora rĩ we mwana rĩ mwana nĩ conversate erũmĩte rũrĩmĩ nĩemerĩire akũrĩte maitho. Jesus Christ. Ngĩũkĩria mũtumia ngĩmwĩra we ũkĩra. Tũgĩũkĩra mara moja. Tuoire mwana kinya ndathire na Kenyatta. Tukĩmũtwara the nearest hospital. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Mama Lucy yakoretwo yahingũrwo. Ndaikaraga Umoja. Tukĩamba tukĩmũtwara Umoja hospital makĩmũrega. Tukĩmũtwara Mama Lucy. Mama Lucy rĩ Mama Lucy akĩgĩa second convulsion. Magĩtũhe ambulance. Magĩtwĩra rĩu mwana ũyũ is very critical. Atwarwo to the nearest hospital. Tukĩmũtwara Gertrude. Tondũ yo ti thibitarĩ yo. Rĩu nĩ hĩndĩ yahingũrwo ndĩ na facility. Okay. Mũkĩmũtwara? Tukĩmũtwara Gertrude. Gertrude makiuga he is very very sick. Hĩndĩ ĩyo rĩu magĩkĩmuoya ihenya magĩkĩmuoya first aid magĩkĩmwĩkĩra mĩrukĩ maũndũ macio mothe. Finally rĩu nĩguo twacokire rĩu tũgĩkĩmũtwara thibitarĩ kũrĩa twamũtwarire. Ndigũkiuga haha tondũ he maũndũ nguga hau mbere. Twamũtwara thibitarĩ rĩ mwana ũcio nĩ athire na immediately akĩingĩrio ICU. Admitagwo ICU mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Tondũ ndagĩtarĩ nĩ mauga mwana ũyũ agagũtandĩkĩrwo in the next 1 hour he's gone. He's very very sick. Agĩthiĩ ICU mũthenya wa mbere. It was on a Friday 11th November. That is back 2011. Back 2011. Okay. Mwana athiĩ ICU rĩ mũthenya wa mbere ndeko respond. Mũthenya wa kerĩ no response. Mũthenya wa gatatũ. Mũthenya wa gatano. Rĩu nĩ mũgagaire. Rĩu nĩ tũgagaire. Mwana ũyũ rĩu akĩrĩ ICU na mamu wao niĩ ndĩragĩũka mũthenya kũmuona ngagĩcoka mũciĩ. Mamu wao mũthenya ũmwe twathiĩ kũmuona ngwĩciria mũthenya wa gatandatũ rĩ tũgĩthiĩ ndagĩtarĩ akĩnjĩra mwana ũyũ nĩ waku ĩ. Unfortunately he's medically dead. Kumbe nĩ ma-prepare my wife the night before, the previous night. Kũmwĩra ũhoro wa mwana, kũmwĩra onokorwo arĩ unconscious mwana ũcio rĩ nĩ araigua ruo rũingĩ mũno na tondũ ndĩna mbica nyũkuona mamwĩkĩrĩte kinya ndawa ya morphine. Makamwĩra macini rĩu makĩmũbundithia gũthoma macini ĩrakũrespond to mwana ũcio ndarespond to any medication na mwana ũcio ena ruo. Koguo rĩu weta mũciari rĩ rĩu ũrĩa mũndũ aprepareagwo na magĩkĩmwĩra rĩu there is nothing we can do. Rĩu niĩ ndoka mũthenya ũcio rĩ the following day rĩu nĩguo magĩtwĩrire na tũgĩkĩinũka mũtumia wakwa akĩnjĩra rĩu niĩ rĩ ndigũikara haha nyone makĩdisconnect macini. Let's go home. Let's go home. Tũgĩthiĩ mũciĩ na ndĩrathiĩ ndĩna kĩeha kĩnene mũno na ngarĩrĩra Ngai ngamũria Ngai nĩwe waheire mwana ũyũ. What has happened? Nĩkĩ ndekire? Okorwo nĩ mehia makwa Ngai ngahera. Ngaririkana kana kau ũrĩa twathakaga nako. Memories. Ngathiĩ kanitha. Ũgathaitha Ngai. Ngathaitha Ngai. Nĩ ndirikanaga
ndathomaga nderaga Ngai ibuku rĩa Timothy rĩrĩa riugaga you have finished the niĩ ndaugaga mwana wakwa ndarĩkĩtie nĩ hĩndĩ arambĩrĩria mũtumia wakwa akanjĩra rĩ mwana ũyũ ena ruo niĩ nĩ ndĩ nake release him ngĩmwĩra mwana wakwa ndegũkua na gũtirĩ kũndũ egũthiĩ na ngĩmwĩra niĩ ngweterera riboti ya Ngai ĩyo nĩ riboti ya mandagĩtarĩ Ngai no eke ũndũ Ngai nĩ egwĩka ũndũ okay reke ngwĩre wa Karanja niĩ nĩ twainũka mũciĩ the following day ona twathire tũcereirwo mathaa-inĩ ma thaa thita of course wĩrĩtwo guo rĩ so you are going to get the way maybe 50-50 because of faith yes but tunamenya no godrio na wĩtĩkio yes acha hapa hii is okay wacha ona mũtumia nĩ anjĩra rĩu hii hapana hii okay ndeke ngwĩre niĩ twathire thibitarĩ tũgĩthiĩ tũingĩrĩte ICU tokorire rani etagwo Ryan tokorire mwana witũ ahingũrĩtie maitho mandagĩtarĩ hena mandagĩtarĩ hakuhĩ 10 hau ũguo matiretĩkia magĩtwĩra mwana ũyũ arahingũririe areiguire ira thaa 9 cia ũtukũ Jesus ndagĩtarĩ agĩkĩra mamu wao agerie kũmwĩta ona kana nĩ ekũrespond akĩmwĩta akiona hena kaũndũ eka Jesus immediately makĩmoya makĩmũtwara rĩu gũthiĩ gwĩkwo test to mwana ũcio atarĩ responsive rĩ gũtirĩ ũndũ mangĩamwĩkire mangĩamenyire thĩna wake nĩkĩ matingĩahotire gwĩka test ĩnĩ koguo rĩrĩa monire nĩ respond hanini mamoire magĩthi makĩmũhũra mbica makĩmũruta maĩ ma mũgongo test cigĩkiuma magĩkiuga rĩu mwana nĩ kũimba na meningitis ena retrovirus na nĩ mũimbu hakiri ona mũtwe wake ũngĩrora rĩ nĩ mũnene ĩtagwo brain edema mũtwe wake nĩ mũnene kwarĩ na maĩ nĩ maingĩrire hakiri-inĩ nĩkĩagire convulsion magĩtũria mwana ũyũ nĩ agwĩte ona guo ngwenda kũrika yagwĩte nĩguo matũririe tũkĩmera tũtiũĩ rĩu niĩ ndathiĩ mũciĩ nĩguo rĩu ngĩikara thĩ na mũirĩtu on a very friendly ground nĩgetha rĩrĩ ahekwo mwana nĩ akĩgwĩte rĩ tumenye nĩkĩ arathondekwo agĩtwĩra mwana nĩ agũire niĩ ndarĩ riko niĩ ndaiguire mwana agwa na akĩregire kuga nĩkĩ ngĩmũria waregire kuga nĩ ũndũ wake you could have told us yes nĩ ndetigĩrire ngĩmwĩra rĩu harĩa arani arĩ ona ndiũĩ kana mwana ũcio I don't know whether he'll survive she felt so guilty with time nĩ ndokire ngĩmũrekera ngĩmuohera ngĩmũrelease mwana rĩu nĩ akĩrwo na nĩ akĩimba hakiri na gwagĩtuĩka rĩu either medication nĩ ekũnina maĩ macio kana ekwo operation maĩ macio ekĩrwo kamũkiha madrino mwĩrĩ Ngai nĩ mwega tondũ ndawa nĩ ciarutire wĩra ciaruta wĩra nĩ akiumire ICU agĩthiĩ acute room no rĩu agĩthiĩ acute room rĩu mwana ũcio nĩ acoka zero ona ti zero nĩ acoka negative tondũ mwana ũcio rĩu nĩ ate senses ciake ciothe ahana ta kana kaciarwo tuikarĩte after thikũ igĩrĩ rĩu nĩ mauga rĩu mwana ũcio na ndakona nĩ mauga ndakaigua rĩu ningĩ ngĩcoka ningĩ kanitha kũrĩrĩra Ngai ngĩmũria Ngai na wahe mwana rĩu mwana ningĩ wacokeria mwana rĩu ningĩ mwana wakwa ndakona mwana wakwa ndakaigua Ngai aca niĩ nĩ ndĩretĩkia na nĩ tondũ nĩ njũĩ kwĩ Ngai na we no ũrarutire mwana ũyũ gĩtanda-inĩ kĩrĩa gĩa gĩkuo we nĩwe ũkũmũhe maitho macio na we nĩwe ũgũtũma mwana ũyũ one mangĩ nĩ pole pole okay after 21 days mwana akĩdischargewo adischargewo rĩu agĩkĩheo ndagĩtarĩ wa ENT agĩkĩheo ndagĩtarĩ wa neurosurgeon wa hakiri akĩrwo ĩkwo physiotherapy speech therapy indo icio ciothe tondũ wakanyitaga ũguo aikaraga ũguo nĩ akũnjanire ngingo ndangĩ wamũiga haha ũguo mwana ũcio ndangiuma hau ndangĩnyagunyia ona nĩ arorire haha mũtwe nĩ ũndũ wa gũikara ũguo mũno rĩrĩa arĩ thibitarĩ mwana twakĩambĩrĩria gathabarĩ akiuma thibitarĩ gathabarĩ kau hau rĩu nĩho horo rĩ tondũ gatikoretwo ge gathabarĩ kahũthũ mwana ũcio
nĩ athire na mbere na gwĩkwo na gũthondekwo maitho na gũthondekwo matũ na mĩaka 7 nĩ makĩmũ discharge rĩu nĩ akũrire nĩ anenehire nĩ arathiĩ therapy kũndũ guothe kwĩna therapy mamuo nĩ athire of course in between nĩrerwo nĩ andũ thiĩ mahoya of course andũ nĩmekuga nĩ kũrogwo gũtirĩ kĩoneka kĩndũ gĩkĩ kwa family-inĩ ona arata nĩmekũni discourage you know niĩ kone nĩ ndingĩhota gũikara na mwana ta ũcio neighbors nĩmekwaria ũru wĩna challenges cia airĩtu a wĩra gũtirĩ mũirĩtu wa wĩra aroka akamona gũtirĩ mũndũ ũrenda gũikara nake mamuonie of course rĩu tondũ mwana in such situation ndangĩruta wĩra nĩ atiga wĩra so I'm the only breadwinner right now agĩthiĩ na thabarĩ nani athondekwo rĩu menya income yanyu yothe nĩ thibitarĩ nĩ mwana ũcio Ngai nĩ mwega nĩ athire akĩrwo rĩu nĩ araigua na maitho akĩrwo nĩ arona rĩu kĩrĩa gĩatigara nĩ motor skills to ndangĩthiĩ ndangĩaria ndangĩ communicate nawe nĩ anenehire mwana ũcio ndangĩhota kuga nĩ mũrwaru mwana ũcio no mũhaka akorwo na dawa 24/7 tondũ angĩaga kũnyua dawa nĩ a converse most of these people angĩaga kuwe na dawa nĩ a converse itanariganĩrwo rĩu harĩa nĩguo rĩu ndagĩtarĩ macokire makiuga rĩu rĩ mwana ũcio nĩ arwara cerebral palsy koguo arwara cerebral palsy na autism koguo Ryan nĩ akoragwo na cerebral palsy na autism magĩkiuga tũgĩthiĩ twethe cukuru na tũgathiĩ kĩrĩa agathiĩ agekwo assessment nĩ thirikari nĩ thibitarĩ cia thirikari makarecommend thukuru twamũtwara thukuru makamũrega a lot of frustration wathiĩ niĩ nĩ tũthiĩte kinya na gũkũ na Rumoro thukuru tũgathiĩ makamũrega ngathiĩ thibitarĩ nyingĩ mũno gũsik marũa na gũsik gwĩka atĩa nĩguo mwana ũyũ ateithĩke makamũrega no maramũrega tondũ mwana ũyũ rĩ assessment ĩrĩa ya mũico ĩrĩa ekirwo rĩ aheirwo 13%. You can imagine uhetwo 13% out of 100 that is that average. It is not even average, it is even below average. Rani nĩ agĩkũrire na thaa ici nĩ ngenaga mũno nĩ ona ngĩhoya njĩraga njugaga Ngai wa Ibrahimu wa Isaac wa Jacob na wa Ryan tondũ as much as mwana ũcio he's not 100 nĩ ndĩrona na ngona Ngai ũngĩcompare mwana ũcio ũrĩa hanaga hĩndĩ ĩyo na ũrĩa mwana ũcio hana thaa ici you have seen God. I have seen God. Andũ maroraga Ryan makamaka tondũ aikarĩte ũguo Ryan rĩu thĩna wake rĩ Ryan ndaragia Ryan ndathiaga na magũrũ Ryan atũmagĩra diaper nĩ iguaga nĩ ũkũmũtũma ũmwĩre Ryan ndehera remote ĩrĩa akurume athiĩ arehe wona athiĩ and he is almost 14 years. He's turning 15 years December. Okay. Mori 26 in 4 days to come. Yes. Raya ni wakwa ni ukumutuma okwa arenda mai he uria oyaga guoko iguru akoiga ni mukamenya ni mai ukamenya ni anegenaga muno wona anegena is not comfortable maybe hena kibindi kirathaka TV-ini akanegena ukona na akarira ukona kiuti kiarenda ukamwikira kiria arenda agakeneka koguo ukona mwana ucio riu ni akena when he is frustrated ni kwirumerumaga ungimorora guku ri ni erumite muno when he is frustrated that is how he communicates agithie apupu athiaga akarehe diaper na akarehe wet wipes akarehera mamuo kana akarehera muiritu wa wira koguo unaona mwana ucio hakiri ni ara coordinate riu kiria gikoragwo riu kiria gitigitie na kiria gikoragwo ki very challenging
toru ni mwana munene ni mwana araginya haha mwana ucio kumuthambia ni thina mwana ucio guthie nake ni thina mwana ucio there is a lot of trauma tondu Ngai ni aturathimire na ciana ingi Kenya sukuka muna twana tungigeya mwe twina twana tutatu ndina kahi karatanire 11 years na kairitu karatan January miaka 6 kiria society mundu gwitwo wa Karanja ingiuga ni kwenda embrace ciana ici tondu ciana ici ni cikoragwo ni ta reject mundu ona wina mwana ta ucio ri akona we tare wahiteirie Ngai ndwagirwo ni gutura ona mwana ndwagirwo ni kumuruta nja mwana ucio witu tumurutaga nja andu makamurora uguo makarigwo mwana uyu makona mundu ucio ni mundu mugima no makarigwo mwana ucio ahana atia angikinya mena guts ya kuria mwana uyu wanyu ri ahana uguo nyundu waki ni muri mwathie kuna ona mukero ni kuracia ni kuracia ni mwatwarire kina aciari anyu ri kwi kindu mekire tondu maundu ma ni maundu ma family na maundu macio mekugo ni arata mekugo ni andu very very close to you maundu macio magaguturithia ngoro na mundu akona it's like you are not doing enough akona tiriri we tondu we arayona mahitia ni maku aona mahitia ni maku akona mwana ucio ri mwana ucio aranegena uguo tariu he neighbor witu na aciari ni mekwenda makombe very careful pointing fingers kuri ciana differently abled Dani ni mundu negeni muno no anegene wi haha mundu ekuria gate ni ya kuingira aigue he makes a lot of noise so people are very uncomfortable especially he is uncomfortable okay riu mutumia omwe neighbor witu ri ni atindaga akiuga mundu areretwo uru muno twana na ciana ta ici nikikiratuma anegene uguo agirwo ni ahurwo anga maundu akiaria maundu maingi mwana ucio ahurwo reke ngwire umuthu uyu ngugi na ti gukena ndiragikena no I'm just cautioning people ni undu wa miario athire agicia akiheo kairitu gakoragwo na autism kairitu kou she's extreme Jesus you are confirm kiria tugaga atiriri haha ati kindu kiria mundu ahandaga nikio gethaga no kiakagetha nikio gethaga kai ucio mutumia onaga Rayani agaita maithori because of whatever she said yes now gigwake kiria augire gigwake aiga Rayani amunegenera akauga ni aranege na mwana ucio ndari na mitugo ni uri areretwo ni aciari ake akaria maundu matari na njira umuthi uyu Jesus the other thing riuri nigaga ne bakenera negena riuri ndakiuga tondu egwake mutumia umwe kire uguo neighbor wake agikwirwo ni kana akwirwo ni kana ri akimuria atiriri kana geka kuwa koroge karitu akimwira wait for your turn yes ukamenya kana karitu aiki ikaranga ri nake agikwirwo Babarian ino thiri kiria mundu ahanda no kiakagetha wena andu aingi muno makiuga haha you need to respond to the things that are going on no yes don't ni kuri Ngai mandiko miga thini ibuku ria Galatians 6:7 ati mutikana heneke Ngai ndanyururagio kiria mundu ahandaga no kiakagetha ni horo that is it yes riu ri kai riu soka guthia atia riu Ngai ni mwega tondu rani riu hari akinyite there are a lot of challenges one neighbor waku acha nditone twakiumire ku no riu ni makionana taru na my wife aranjiraga just the other day a week or so ago ne macemanitie na kimuria rani hana atia akamwira ni mam ni nyina Mwangi pole sana I know ne ndahitirie
mutumia wake no riri no kugube ni we kire giatumire Ngai amuhe mwana uyu ni tondu uria the guilty are always afraid. Okay. Yes. Jesus. Nioi. Si mwathani nduturekere makura twana hini. Mareke ngwire. Riu mwana uyu ri ugakora riu ri when you have such a case in a family andu othe mako mari arwaru. I know. Yes. Ukambiria na aciari. Ukona riu ni twina mamu wao. Mentally we are sick. I understand. It is not easy. Woka he ciana ici. Tariu kana gaka getagwo Kinyanjui. Kinyanjui akiraga uguo. Ukamuria niki areci agakwira ndeciria horo wa my brother. Trauma. The other day aranjiriria atiriri. He's 10 years. Ajiririe ndeci ni ndadire. Njikiraga ngeciria horo wa Rayani. Ngarigwo riria ngahikania ri kana mutumia wakwa ni akenda Rayani. Na niyo ko ndakamwenda. Ni anakaba ni ndimwire ndikumwenda njikare na my brother. Ucio no mwana wa miaka 10 arakwira uguo. He's very very traumatized. Akori ria mugutaga korwo kuo ri. Ni I will ensure that Ryan will not lack anything. Agithie estate ni tumete kundu agithie agisukumo na wheelchair. Andu makamuria, what happened to your brother? Okona mwana ucio ni arakara because ni ona matira understand nduri turamwira atiriri no merage brother yaku hana ona akemara no but didage mera matiguaga ni nyana atari guthekerera marathekerera ni ndiendaga kutinda ngimacokeria to nyana ne guthekerera marathekera my brother ni okoni ukunjitikiria horo uyu wa Kaluma boy ni ndathire na ndathire tondu I know what it feels gukorwo we na mundu murwaru mucii na ndara situation ya baba wa Kaluma ngiona they are almost related na my son Ryan na Ryan ni ngigithie ona ria gwatuikire ni gukugia Thanksgiving guko kwa Bishop Ben twathire turi othe niguo ndimonie atiriri to Ryan ni kuri andu angi mageragira mathina na kinya ni kuri kinya andu agima to ciana ni kuri kinya andu agima tugithie kinya twathire kinya na Ryan ari kou and I thank God to nekarire kou close to 8 hours na ndathumburire na ni athumburaga ndenda gwikara handu hamwe he's very fidgety enda keep on moving ndenda gwikara handu hamwe but God is faithful. Nikaririe oguo akirorera of course ni arathumbura tondu endaga gwikara na thimu wa muhe thimu ndare maundu maingi riu ri tukiinuka ngiuria my son what did you learn akija riu ri ni ngenire muno he followed that sermon from start to the end riu Kinyanjui akija ni ngenire muno na it was a very good experience no ni ndatingi gwikara oguo ni ndecirie ni ndarora ri ndauga atiriri Bishop Ben ri no ateithie my brother oguo arateithia baba wa Kaluma ngimuria guteithia atia iyo gore uria ngiteithio no ko ni guthie ngimwira you know he needs a lot of money guthie India guthie gwikwo maundu macio akijia yeah but I saw the compassionate brothers ni adio compassionate brothers ni ao tondu Kinyanjui ni aramona tondu arakimona haria akijira ni no if you can take me to him I can tell him to assist my brother undu ucio rakonia mwana ucio ni areciria undu ucio ni uramugia uramuthumbura muno Ryan ni njikite uria ingihota gwika ta muciari Ryan ni ndimwikithitie therapy ndagitari manoka mucii agekwo therapy maita matatu o wiki agathie assessment agathie Kise agathie Donholm ni athiete Karen and that journey has been very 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 tough
nĩ athire akĩandĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ wake wa neuro, akĩandĩkĩrwo if possible ekwo kĩndũ gĩtagwo robotic therapy. Robotic therapy unfortunately is not available gũkũ Kenya, and it is quite pricey. Rĩu rĩ niĩ ngĩkiuga to niĩ ndikũhota ku afford ĩyo rĩ, ndeke kũrĩa niĩ ngũhota gwĩka atĩa, ya ngũhota ku afford. Rĩu nĩyo rani ekagwo, ndakoretwo agĩkwo thaa ici, tondũ ciana ici therapy nĩ ta irio, nĩ ta ũrĩa ũngĩikara ũtarĩ, nĩ ta ũrĩa ũngĩikara ũkĩrĩaga. Therapy na ciana ici is a must. It is a must. And I can also imagine ginya diapers iria muhuthagira every day. Diaper iria cihũthagĩrwo. Tũnũ gwakwa ndĩ na tũkenge tũtumanĩte ũguo thutha. I understand the prices. It is not easy. It is not. Kuma rĩrĩa mwana ũcio aciarirwo. Kuma rĩrĩa mwana ũcio aciarirwo. The other challenge iria tũra face thaa ici, by the way, njuge na njĩre mwĩroreri tondũ aciari nĩ njũĩ nĩ ingĩ kũu mena ciana cihana Ryan. Nĩ tarũ nĩ tũretigĩra mũno to mwana ũcio nĩ anenehire, nĩ akũrire, na mwana ũcio kĩga gĩake nĩ kĩnene, nĩ kĩa mũndũ, nĩ ũrona mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũgima. Na if you are not careful, mwana ũcio people can take advantage. To rĩu rĩ twĩna airĩtu a wĩra, they can take advantage ti hĩndĩ ciothe twĩ mũciĩ, ndĩrĩkĩra kamera bavu kana bedroom. Rĩu rĩ rĩmwe kinya ndathiĩ nyũmba nĩ ngoraga kũhingĩtwo mũthenya, ngakorwo ngaigua kĩguoya, tondũ menye ũrĩa watũmĩrĩria ni ngere thĩinĩ wa situation no mũirĩtu, nĩ mũirĩtu wa wĩra. Mũndũ ũyũ rĩ to kĩga gĩake nĩ kĩega na nĩ kĩnene na nĩ kĩrarũgama rĩ, to no kĩrũgame kinya mathaa merĩ. Ĩni ũkona nĩ areka ũguo kinya akarĩra piũ, nĩ arenda mũndũ. Ĩni mũndũ ũcio nĩ gũtũmatheke gũtirĩ itathekwo, ũkona nĩ areka ũguo agakĩringa ũguo, and you cannot help. Rĩu ũkona rĩu mũirĩtu wa wĩra rĩ, ndũngĩmenya nĩ mũndũ wa aina gani, kando no akorwo arĩ mwega ũcoke ũrehe mũndũ ũngĩ mũru. So those are very, very challenging situations. It is not easy. Nĩwe mũciari akĩrora mwana wake agĩteceka, but ati ũndũ angĩka. Gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Gacoka rĩu thaa ici kĩrĩa ona kĩrathumbũra mũtwe na kĩrĩa kĩratũma ona kinya hena kĩũria ngoretwo ngĩũria Ngai mũno. Future ya mwana ũyũ rĩ nĩ ĩrĩkũ? What do you have for this child? Mũtũrĩre wake ũgakorwo hana atĩa? To mwana ũcio thaa ici he's a teenager. Okay. He's a teenager. God is faithful. Ngoria Ngai rĩu rĩ mwana ũyũ rĩ ũrenda tũgwĩka atĩa? Niĩ ona njĩraga Ngai, just keep me alive for the sake of this boy. Not any other thing. For the sake of this boy. To ndamũrora ngamũiguĩra tha. Rĩu ũngĩenda tũmũteithie atĩa? Mahoya maingĩ mũno. Prayers, that's the number one. Mahoya maingĩ mũno. The other thing that is very challenging, niĩ ndatigire wĩra, I'm doing business right now, and you see the situation that we are in as a country. Mwana ũcio atũmagĩra minimum of 6 diapers in a day. Mwana ũcio nĩ arenda therapy. Aquatic therapy Nairobi Hospital is about 15,000 per session. Ona ndari athiĩ. That's too much. Robotic therapy no kũrĩa India. Rĩu gũkũ kawaida nĩ therapy ya kawaida, to no mũhaka aikare agĩcocoragwo. No ndagĩtarĩ akiuga mwana ũcio atakinyĩtie mĩaka 17 no athiĩ. There is still hope. There is still hope. Tondũ mwana ũcio Ngũgĩ witũ angĩhota gũthiĩ, athiĩ na magũrũ make, nĩ ũguo. Mwana ũcio nĩ egũbundithio gũthiĩ kĩoro, mwana ũcio nĩ egũbundithio skills, na nĩ egũbundithio concentration. Just recently, by the way, na ndĩrakũmithia kaũndũ kau, ambĩirie gũkũra kanyamũ haha ritho gakĩneneha mũno. Twathiĩ thibitarĩ Kikuyu rĩ, agĩambĩria clinic, ndagĩtarĩ akiuga nĩ egwĩkwo cross linking nĩguo ritho rĩrĩ tika affect rĩrĩ, kuma hau acoke ekwo grafting.
grafting ino egwikwo ri arikagwo after 10 years nĩ gakonia gacenjio again after 5 years gacenjio no nĩguo eko maũndũ macio no mũhaka ritho rĩu ambe hũrwo mbica nĩguo yonekane the extent of the damage rani ndage concentrate uguo second 30 kanyamo kau twagethire Nairobi nyima tũgĩgaga nĩguo hũrwo mbica ũguo nĩguo yonekanie ritho rĩake rĩhana atĩa gũtirĩ kanyamo kau rĩu thaa icio ũngĩmũrora haha he kanyamo kau kaimbĩte haha ũguo nona ha pupil-inĩ he kanyamo ke hau ũguo kaumbĩrĩire hau ũguo augire condition ĩtagwo keratoconus or something of the sort. But I thank God as much as ena kanyamo kau ni anaga ni juga harani na wagai Udume goda kweni courage na ngure ni atiriri you know the story in the Bible ira gwatiriri no gatagati ka imudura waturite na mwana kionje akiuria no wari gatagati-ini kao no wari na mahite Jesu Kristo akiuga atiriri aciari othe guti mundu ari na mahitia niguo obirwo guo nigetha hinya wa Ngai wonekage thiini witu niguo. One thing I like about God that God has given you the grace. Yes. At the grace ya Ngai, despite for the last 15 years God has been working together with you. Yes. But I want to let you say, in the Bible Jesu Kristo ni athire ena mwanake waturaga gwa kibaba akagwa riko. I know you know the story. Yes, I know. Jesu akiuma kirima-ini ri hindi mathite kirima-ini agikuruka arutwo ake makiremo ni kumuruta ngoma. Yes. Hindi okire haha kianda ri Jesu akiuria ati arutwo makimuria ati nitugeririe kuingata ngoma eno no ni regire kuma. But the story yari atiriri mwana uyu ri ni agwaga riko for the last 18 years. Akoretwo akigwa riko no Ngai ni amusustain na akamukip niguo nwanyita kuguo ndari arahota guthira nginya hindi atongane na Kristo hau ni Kristo igaga atiriri ngoma imwe itingithie tigo kuhinga kuhoya na mundu atangihoya na kuhinga na kunywa. But my story is not there. The story is for the last 18 years the grace of God has sustained this man. Ito ni agakigwite akahia ni agagwite na agathira. But Ngai ni ahotete kumusustain ruo-ini ruothe akamusustain until when agire na appointment yake na Kristo akimucenjeria muturire. That is Ryan for you. Amen. Ati Ngai ri ni ahotete kumusustain kuma hindi eritwo macini ihorio amusustain until now he is a teenager. Na Ngai agacoka kamuhe grace inyuita aciari yake ya kota kugia maundu macio mothe through na kugera maundu maria mangi mothe nginya hindi gwakinya tehena mundu against Ryan na Ngai agakorwo kikinyia undu ucio kwi mundu ucio. What I want to encourage you is that Ngai witu no mwihokeku na no hotete kumusustain na no mukinyithitie hau uguo and we can wait for the next miracle that God is going to perform. Ora tugwika tondu ni ukire guku githima-ini giki ri we are going to ask people to assist you where we can. Kundu kuu kungi tuthio na mbere na kuhoya wa mbere wa request tukuhoere. Number 2 we assist you financially. And number 3 twire Ngai undu ucio ungi Ngai ungihota gutwikira ri you can do it for us. You can do it for us. So I want to encourage you. I know a story of it's a very spiritual thing. Mundu wagite kana nithia muno mahoya kundu gitagwo Finzension hathika VRC nithiaga hau uguo hende tutoheagwo testimony tukerwa atiriri mundu wagite kana disabled takau uguo na kana kau disabled ri mwathani akiheana revelation yakionania atiriri I bless this family because of this kid. The blessings may be that the blessings that you have gotten, it is because of Ryan. And that's why God grace has sustained you together with your wife. Akamukinya hau amukinyiritie. And I can tell you for sure, Ngai no ekumutwara kuria nda ukamutwara. Na Ngai ni ekumuhe grace, na Ngai ni egutema njira, tondu mukire guku, na Ngai ni amurehire guku, na ni tumire mukinyithie maguru manyu guku uguo. Ngai no egwika
uria arabangite gwika tondu mwihokeku riu rim yes and ngwenda ku request ndiramutiruragira muno let's be a blessing to this family Baba Ryan na Mama Ryan ona mangiota kuona mbeca cia therapy no tugurire diaper cigana ona hau kuringa ya kurathimite ringi no ugere imwe ni uri huragira Baba Ryan no kamuikiria diapers ikuringana na ngai ya kurathimite ringi no ukorwo wina expertise ingituteithĩrĩria mwana ucio athondekwo ringi you have more ideas more than we even have tondu menye andu ucio andu me mauge ngurani Baba Ryan ngwenda tuhe namba yaku na utureka nayo namba ya M-Pesa mugenda gu support mundu ngenda gukwariria mundu ngika mundu mana mangi mothe nigetha tote guthii hau hangi mundu ngenda gukwariria mundu ngenda kunjariria no anyite na namba 0726 484 000 0726 484 000 nayo namba nayo namba yakwa ya M-Pesa na ikuruta ritwa ria Albert Chege Mwangi thank you o ringi 0726 484 000 yes riu rim marito ma M-Pesa ni Albert Chege Mwangi. So I will request all the family members, the Moro family members, let's participate in this. Let's assist this man together with that family. Let's tap this blessing na guteithiriria nigetha family ino ona tumonie wendo giage tuteithia tuma support na ngai ne gutema njira na maundu make mothe ni megutika makoro makigasa. I know we are family full of love na maundu macio mothe meho. Kaundu ka mwisho to all my viewers and Baba Ryan, I have been telling you this and it has been confirmed by this man. Ni ati Galatians 6:7 mutikana heneke ngai ndanyororagio kiria mundu ahandaga no kio akagetha. You cannot be a good person and at the same time you are a bad person. No, you can't. You are either hot or cold. Or you are either cold. Yes. Sometimes people might mistake us ni tondu wa maundu maria twaragia ha manda murano na kina kiugo but ithu twambire nda murano ti Baba Ryan. That is the thing of God. Ithu tithu twandikire Biblia. It is perspective ile sikorogo sina gukundu andu mesiragia those things and ti maundu godly. It depend with who introduced Jesus to you. Yes. Aikora ku introduce like your Jesus is boring. We have another version of him. Yes, ni horo ama. That he is so good. Ni mumado ndahio gakurakara ni mutana ni atwendete ithuothe hatari muthitukanio. So I want you to decide to be a good person wherever you are. Weka uru niwe weika. Wahanda wega noguo kagetha. We know we have received, you know, some people critics and all those things. Forget about them. Yes. Focus on Jesus alone. Gaiti modo niguo nigetha henanie mariko bigatiriri ati ngai we ti mundu ningiti muru wa Adamu nigetha henanie because he is so faithful. So nikwenda andura mutiruragira, let us remain focused na ngai niguo tondu kiria mundu ahandaga no kia kagetha. Analogy yako ya mwisho ni atiriri, ungioya tiri weka ruhiu uguo wikire mboco even if you fast for 80 days or 200 days ikamererio mboco niguo. Be a good person wherever you are. I have insisted on being genuine. Be a genuine person. Yes. Wega wa ngai no uri gukinyagirira wi kundu kuria guothe uri. Ngai no arirugamaga hamwe nawe because it is God. Umucotete kumusustain na akamukinyithia hau ahotete gukorwo akimukinyithia. So ni gukuhera favor ya ngai Baba Ryan. Na ndimuhoere ngai amuteithie na amuhe grace ya kota gu sustain. Na nimukarikiria wega. Ryan ni murathime na Ryan ni wa ngai na nikio gitumitia muige muoyo na nikio agiririe macini ikahorio. Ni undu mwenda kuhoya, I want gwenda kumuhoera. It could be Jesus want to give you a ministry. Ninyoraga taru ninja kagira andu manyumba because I was once a victim. I want you to go deep and pray. Orie God, why am I in this? Maybe ngai arenda tuike kirathimo kuri andu acio no muga ngatuika pastor. Gatheka. You never know. Maybe God wants you to start a home. Ya guteithagiriria andu acio because you understand better. By the way, reke ngwire na mwiroreri wa Ngugi ndagika imwe ni okohe undu njugaga na njiraga ona my wife ni oi umuthi ngithie ngai andathime kindu kia mbere ni ku set up a home ona Gen Z itu tondu ngwire murenda gwaka thibitari mwarikie na thibitari to ni ndikire na uwezo ucio kono muhote gwaka
an institution ya ciana ici differently abled, tutimetaga disabled, tumetaga differently abled, kono mwaka institution ya ciana icio whereby they will receive therapy for free, aciari ni megwikwo kindu gitako counseling because they are going through a lot. Kinya kwi aciari moraga ciana ciao ona mwana ahana uguo kamoraga ona kana rĩngĩ ukona mũndũrũme nĩ atiga mũtumia wake mũngĩ set up such an institution ya to make sure that mwana ucio siblings ciao na aciari are catered for. I think we'll take Kenya to I do not know. I also want to challenge you also. You can start, you are in TikTok and start teaching people about such kids. Yes. Take it as a challenge. Nigua. Because tigari twathomiria andu haha nigo wakaraja none muone gwika uguo. But you have an opportunity to do. You can use TikTok, you can use Facebook, you can use YouTube. Ask Jesus to guide you. Yes. Uri ungiota gutuika a blessing to the society and to such kids. Exactly. Maybe when you start that, maybe niguo Ngai egukaingirire na ministry korwo iho. Niguo. Tata wa muri uri. Yes. Nyari na cancer na it's public domain. Yes. I remember I talked to her, hindi yari gitanda-ini. Yes. Me, I called her. Yes. Hindi was very small because I have been very spiritually strong. Yes. Very. Gimera let me tell you tata. Hindi etaroka. Na tutuika nitugatuika tata na mama wa mulio. Gimera the reason, it could be the reason or the way you are going, whatever you are going through. Ati muthenyo mwe nigetha Ngai agakuhuthira ugatuika kirathimo kuri atumia aingi. And he arikirie kuona cancer abirie kindu gitaho health system. Yes. Today umuthi turario muthi tata wa murio ateithitie millions and millions of women. Yes. Si ahotete kugia na ngoga na ngerenwa nyingi muno kwetukira the situation that she was going through. Yes. I want to encourage you. Yes. Maybe through Ryan, yes. that's where your purpose is. Amen. Love the boy. Thank you. Teach the children to love the boy. Yes. Keep praying. Yes. Udina bena kuhoya na Ngai ni ekuruta wira wake. Amen. He's faithful. Yes. Be positive. Yes. Continue thanking him. Yes. And for sure, yes. ukirikiri ni agakwira the reason. You connect the dot. Finally, I want to encourage you. Yes. Nigetha turikiririe ni ndathi handu. Rugano ndenda ukuhe rugano rwa Juthufu. I want to give you the story of Joseph. Yes. You know, kile giatuma ongeri ni oi Ngai na ni mutwanite nake. Juthufu ri nyaciarwo. You know the story ginya hindi atwarire brothers ciake irio. Atwarira makira na ihi ni keitumurage. Ruben akiuga asa tukumuraga ni keitumuikia irima. Makimuikia irima. It is not a coincidence ati gukietuka andu ago 45. Makira na handu hatore kioragwo ha ni keitumwendie. Makemwedia. It is not a coincidence agithii gwa 45. Athi gwa 45 mutumia wake akemwenda. Amwenda ari uyu akirega gu compromise. Akimuigirira agithii njera. Athi njera ari niguo andu aria akwa muthamaki mokire makirota iroto igiri. I know you know the story. Yes, I know the agitaura story agitaura akiuga we ni gucokio wira na we ni ukoragwo na akimera hindi mweri mwakinya metha-ini ya muthamaki mukandirikana magithie makiriganirwo mariganirwo ri umweri agithie akiuragwo no uyu ungi agicokio wira miaka ta iri yathira ri muthamaki akirota kiroto arota kiroto ri gugetha andu aku interpret makiaga uyu kapu be arakiririkana he mundu ama interpret 2 years later akiuga ni njui mundu ungiota gwika uguo Juthufu agioka akiuga ihe miaka 7 gukorwo kwina ngaragu na miaka 7 gukorwo na buthi na miaka 7 ni gukorwo kwina akiruwe wahota ku interpret kiroto kiu ri ukawike uguo uni gwatwikire prime minister connect the dot ati maundu-inyo mario mothe ri kindu kimwe kirutaga kiria kingi nigetha gitindike kiria kingi Nanyita. So wikirima-ini ri kwari gwa bata muno hari Juthufu. Kwendio ri kwari gwa bata muno. Mutumia Potifa kumuigirira ri kwari na bata muno nigetha agatungane naya. Nigetha purpose ya Ngai yonekane. Nigetha mwana uyu gutiri mundu ari na thina ekiri uguo nigetha ritwa ria Ngai rigocwo and I'm sure ati ni warekire mwiritu ucio tamwiririe uguo tondu gutiari kwenda gwake Saitani endaga riri twake our bitterness na mundu nigetha twage kuona Ngai tari muge ihi ni mwiritu wa wira riu ugutwa uregere hau uguo no Ngai ri purpose ni ya Ngai ri Ngai konendete undu uhanike ni angigiririe so let us be positive babarian Ngai ni egwika undu to ni akurehe guku
I know and I know and I know and I can see it 110%. Yes. Ni wikondo mweru. Amen. Leo thie Amen. ukone uria Ngai ekaga. Na gutungatire Amen. nogie na Christmas njega na mwaka mweru uyu ni ndathimisia mwathe tuikara tukiaragia na please let's support this man. Na Ngai amutware na Ngai amwike wega. Na gikorwo kamwisho wanaria maundu toy because tondu guku social media ni gukoretwo kwina mbara. Andu mukaragia ndeto cia ndora mutoy sometimes no wigirire kirumi ni kugira kirumi tare mutumia ucio and we are not saying in bad faith ni tondu wa kunegena kwaria uru Ngai agikurehera niguo kindu kiro tangienda gigwakwa gwaku don't celebrate it na mutikonagia andu tari ati kaiko Ngai ni akurathimite wina ciana ngima tikuhiga it is only by the grace of God aiko Ngai ni akurathimite na kindu ungiria ati ukona it is by the grace of God andu magistruggle ti gukiga no Ngai ukiraga Ngai ni wega na Ngai akurathime. Thank you so much Babarian for coming na tugacokia ngatho cia mwanya muno. I love your testimony, I love the ndakenio ni wendi waku kuri Ngai na no ria Ngai aguteithĩtie na Ngai no ekureka muumire tondu Ngai ni akwendete. Oi no kogeithie Mamarian mwire Ngai ni amwendete muno na ni amwiciragia meciria ma thayo na no mukurekereria wega tondu the victory of God bara yothe ya Ngai irikagiria na kuhotana tondu Ngai ni mwihokeku. So thank you very much ugacokia ngatho cia mwanya muno. No turathi na mbere no kwendithĩria Christmas njega na mwaka mweru ina ndathimi cia mwathani kurwagira wa Israeli kurotura thayo. Thank you Murari wa Goa Karaja MCTV wakwa ni gucokeria ngatho ni tondu wa wendo waku thithira mbere na gutuonia na njira ya guturumira ni tugucokeria ngatho. Uyu ni mwaka wa gatano kuma hindi twambiririe kindu gitagwo The Murio Family. Miaka ĩyo ĩtano kuma hĩndĩ twambĩrĩirie The Murio Family oro December nĩ tunyitanagira tũrĩ ithuothe arata othe a Murio Family gũkorwo tũgĩka kĩndũ gĩtagwo Adapt One Family for Christmas. Ũguo nĩ kuona atĩ ithuĩ ta family nĩ encourage o mũndũ wothe ũtwĩroragĩra ũtuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ ũrĩa ũkwĩroragĩra kana nĩ mũrata waku kana nĩ iba waku kana nĩ mũndũ mũriganĩtie nake. Ũguo nĩguo tũ encourage especially hĩndĩ ya Christmas. Miaka ĩyo ĩtano nĩ tũkorwo tũkĩhe makirima andũ irio every Christmas. Na no wega kũmũririkania atĩ na mwaka ũyũ wa 2025 no tuko tuna mutaratara ucio wa uko tukirikana andũ matehotete kurikana andũ acio matangĩhota kũrĩa thigũkũ tangĩma support nĩ othe nĩ tuthina mbeko tukimanyitirira maita maingĩ nĩ tugaga to nginya mũndũ ũcio akorwo witu na tuko tumuĩ no akorwo kwanyu gĩcagi-inĩ no nĩ kũrĩ andũ angĩ makorwo me kũndũ kũraihu na magatwĩhokera wĩra ũcio wa uko tugikinyira andũ aingĩ mũno na njĩra erekereire na magatũhe support tuko tukihe andũ aingĩ mũno thigũkũ tora kũngĩhoteka. Nĩ wega kũmenyithia atĩ rĩu mwaka ũyũ mũtaratara ũcio tukwĩraga Adapt One Family for Christmas kuringana na uhoti waku. No adapt family igire, no adapt family ithatu, no adapt family ithano na ku adapt one family it is cost 1000. Uguo ni kuone ati ukagurira mundu mutu, ukagurira mutu wa ngima, wa ngano, maguta ma kuruga na kamucere na gacukari na ga package tukamwikirira uguo tukamwira Merry Christmas and a Happy New Year. We hau Ngai ni akurathimite no yugo ni ukwenda kurugama hamwe na ithuĩ thiini wa mutatara uyu wa Adapt One Family for Christmas. Ni wega kumurikania mutatara ucio wiho na ikorwo wingi no hote ukinya andu mekwanyu no tukweni karijaga wiki uguo ni atute uko tugitambia ndumiri ya Kristo kuri andu aria angi thii na mbere gutwaria kwitukira namba icio nigetha tute uko tukibanga family yetu uko tugicerera kuria macinani tuitumahe thiguku na tumere wega wa Kristo ni maigaine tuguthio na mbere gutungata andu tondu uguo niguo Ngai atutire twikage uguo. God bless you. Thank you very much. Ugacokia ngatho cia mwanya muno twina CEO wa Mavahui Safaris kuhana atia utire na uru no murathio ro wega no turathio wega riu rikirega tumagwita ha tukoretwo tukira andu uhoro wigie gukorwo magicera kundu kubuku tene especially kahindine gaka ga Christmas hi muramabangira ta Mavahui Safaris tariu ithui ni turabangira andu thabari cia nanja yani nja ya bururi kundu ta Malaysia, Bali, Singapore, you know, Zanzibar, kuria Cape Town na bado guku Kenya ni turamatwara kundu ta you know Mombasa, Diani, Masai Mara, Nanyuki, you know all those places. Ugira customers ya Mavahui atia kiringienda ndimere ni riri angikorwo ni urabanga gutwara family yaku kana aciari yaku kana ciana kana murata you know mwanjie kubuku tene mutigatengere riria gutukire ini. So thank you ogu turakwira ogu tukwira ukite confirm ati thii na mbere na kubuku tondu wathi na mbere ukoroki buku tene noguo wina advantage ya ukorwo ugika maundu macio mothe hurathimu 0718 na maundu maku mothe ni magicotetwo na njira njega. Thank you very much for coming. Asante sana.